Magwe kana matikagwe, marie kana maikare ũrĩa marĩenda mathiĩ na kũu, eh, kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Subukia na ona arĩa metĩinĩ nĩ kuga maugire ũguo ndĩrauga, magĩcoka magĩtĩkia Ngai na magĩthiĩ ngiraũndi makĩhoya kura, nake Ngai akĩmateithia makĩona kura magĩtuĩka ambunge. Bwana asifiwe. Hanindagwo mũndũ ambĩrĩrie, wambĩrĩrie ũcoke wĩtĩkie Ngai, na wona wetĩkia Ngai, Ngai nĩekaga. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwake. Thank you, ndakena mũno nĩ inyuĩ gũkĩra karango kĩa mũico, njĩre karango support yo toguo mwarĩ wa maitũ harĩuga. Ithuĩ na karango tũhũre biũ ũrĩa wothe mũkwenda, no ngoro ya mamu wa karango nĩ menyererwo. Rĩu ti hega, ngoro nĩ menyererwo biũ ũrĩa wothe gũkũhotekeka. Nĩ tuoka na njamba nyendete mũno ya kũrĩa Karau, tondũ nĩkuo tũrakĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Karango, na ithuĩ tũraugaga nĩ gũcaina, rĩu mũcina gũcaina e haha. Wapi makofi mazuri ya mũcina? Asante sana. Nichukue hii nafasi kwanza niweze kufikisha rambirambi zangu kwa jamii ya The Murayas na kwiragwo weka wega niwe meiga. Karangu na familia yako, mimi nimetoka upande ya Nyandarua siku ya leo kwa sababu ya nafasi uliyoshughulika katika kampeni zangu, na kwiragwo uwego ukarihwo na wega. Kwa hivyo pia mimi nikasikia kwamba siku ya leo nitakuja kushirikiana pamoja nawe tondu muthenya wa umuthi we niwe urabatara niĩ na niĩ harĩ mũthenya kana ithuĩ tũikarĩte gũkũ tũgakorwo tũkĩmũbatara. Kwa hivyo nikasikia ni vizuri nije hapa siku ya leo ili niweze kuwahimiza na kuwatia moyo ya kwamba kuna Mungu wa nyakati zingine. Kwa hivyo mimi sina mengi, huyu niwe wĩtagwo Mũcina wa Nyaga na niwe ũrarĩ wa gũcaina, na ni vizuri niseme ya kwamba rĩrĩa mũndũ aranyitĩrĩra mũndũ, mimi nimekuwa katika ulingo wa siasa kutoka 2007, nimekuwa manager wa kampeni za wanasiasa zaidi ya 10, na niĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ndirĩ ndanyitĩrĩra mũndũ ndĩ campaign manager akĩhotwo kana tũkĩhotwo. Ona last time rĩrĩa kwarĩ na wave bado nilishikilia mbunge ambaye nimekuwa nikimfanyia kazi kwa muda wa miaka 15 na nikashinda. Kwa hivyo niĩ nĩ njũĩ mũtikanorwo nĩ hinya harĩ acio content creator acio mauma haha, ndũkanorwo nĩ hinya, na nĩkĩo naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ndĩyũmĩtie ngamenya Ngai witũ nĩ agoka. Karangu, ulimekuwa rafiki yangu, na kwa hivyo siku ya leo ndaigua nĩ wega njũke onawe kanya karĩa ũratemire thĩinĩ wa kampeni ciakwa njũke na niĩ ndeme kanya ga gũka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yaku, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo arotũrathima. Thank you very much. Nene ndũkandutĩre kijana nene ndũkandwarĩre mobamu na hau na gĩtonga kaba mambe magere haha. Gĩtonga mobamu mũtikaime na nja, kaba mwambe mũgere haha na mũthaitha kaba mwambe mũkĩre haha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bamĩrĩ ya Karangũ, atungatĩri arĩa me gũkũ tũtongoretio nĩ Bishop Maina wa OTC, ahũri a biacara arĩa me gũkũ tũtongoretio nĩ mũgathe DM, aini tũtongoretio nĩ chairman mpendwa wa DC na aheshimiwa othe arĩa mekuo. Njoe kanya gaka kwĩra maitũ pole nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mwanake wake, na njĩre Karangũ pole na brother ciaku ciothe na sisters nĩ tondũ wa kũgera kaũndũ kau mũragera karitũ mũno makĩria. Njĩtagwo Kijana Msafi na ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP. Na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kaunti ya Kiambu, no ũmũthĩ ndoka ndĩ ta mũrata nĩ tondũ wa kũrehe pole ciakwa, nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa family ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera. No njage kwaria maũndũ maingĩ tondũ ũmũthĩ ti ũhoro wa siasa, no no njĩre Karangũ o kaũndũ kamwe tu. Despite maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, o ta mũndũ, maũndũ marĩa ũgereire hamwe na family yanyu, mahĩtia marĩa ũngĩka manene mũno ona Ngai aragĩkare e igũrũ, nĩ gũtiga kaũndũ kau wĩkaga kega. Ũngĩtiga gũgeka ũrĩ Karangũ karũhĩ kega, kaũndũ kau wĩkaga kega na nĩ ũkoĩ, ũngĩtiga gũgeka nĩ tondũ kwĩna andũ ndĩraiguire makĩnegena kũrĩa, no ũkorwo ũhĩtĩtie mũno. Njĩra family yanyu hatirĩ ũndũ mũtangĩrekire mũtaneka. Mũtikaigue mwĩna thirĩ wa ngoro, kũrathire ũrĩa kũrabatie gũthiĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũgĩe na hinya na kaũndũ kau ũnyitĩrĩire wĩkaga kega, gakahutia bũrũri na gakahutia rũrĩrĩ, ndũgatigithĩrie. Wa mũico, mũrata waku John Mwaura ũrĩa ũrarũgama gavana Kiambu County na kĩama kĩa DCP, nĩ tũkwarĩtie nake tuma tũke nake matuĩka head up kũrĩa Kĩamba mena party leader witũ, His Excellency Rigathi wa Gachagua. No nĩ andũ ma ndehe pole na Kĩoi wa Mũrera nĩ egũkwarĩria tũtanaima haha. Asanteni sana. Asante sana. Nĩ tũmahũre rũĩ rwega tafadhali. Wakamũiria Mheshimiwa Kamau wa Migui. Nĩ wega mũbea. Yes, asante. Ũrĩa kwenda nĩ atĩrĩrĩ, thank you, thank you. Na ofici ĩno nĩ ĩbanga. Tondũ wabici nĩ ĩbanga. Famĩlĩ ya Karangũ matongoretio nĩ Karangũ wa Mũraya, mũtumia wa Kare, wa Karega, wa Kage, wa Kagema. Gwitũ gwĩ Karega na Kagema nĩ ũndũ ũmwe. Ndĩrambira mbica kũrehe ndĩmwĩre poleni sana, na Ngai amũhe hinya, na Ngai amũmĩrĩrie, na Ngai amũgirie maithori. Njĩre Karangũ mũrata wakwa, tiga gũtinda ũkĩmaka nĩ kũhũrwo. Mũciĩ wothe wĩ njata ĩ mbara. Njata ya kwanyu nĩwe wĩ nayo, na njata ĩ mbara, na njata nĩ ĩhũragwo mũno, na njata nĩ mbara nyingĩ mũno. Koguo Karangũ, ndũkamake, nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Mũndũ aria na president, ũrĩa na deputy president, ĩyo nĩ njata ĩ igũrũ mũno. Tiga gũtinda ũkĩmaka na roti rũkũra na thutha, ndũkahane mũtumia wa roti ũrĩa wehũrire agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Focus and set your standard, na Ngai nĩagũtwara kũraihu. Ngai akũrathime na Ngai amũgirie maithori. Asante sana. Thank you mũno. Ũcio wĩtagwo Kamau wa Mĩgwi na nĩwe PA wa the fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tukĩmũhũrĩra rũĩ rwega tafadhali. Asante, asante Kachiri. Ũrĩa kwenda nĩ kwĩra heshimiwa. Twaingĩra mwena-inĩ ũcio ũngĩ, oguo wa mbere nĩguo kwagĩrĩire, nĩ tũroya mũcumarĩ wa mũndũ nĩ ũndũ nĩ tũraiguire wega na nĩ mũraiguire Bishop Deni anĩrĩra atĩ tũrabatara bajeti ya mathiko na tũtigĩrie mũtumia wa Kagema na mwana wake kĩndũ. Githĩ tiguo ĩ? Ta rĩu Mheshimiwa Kamau wa Mĩgwi nĩ atũhe 20,000. 20,000. Makofi tafadhali. Ici nĩ tũrathondeka iria cioka ciĩ kaci. Ũyũ nĩ Mheshimiwa Mũkami na bado nĩ Mheshimiwa wa kũrĩa.